to plush living kana etagwo atia ni ukoraga kuri estate tigaine yes oikiro and some of us have tested pretty much almost every level of estate there is kuri estate ya beginners kuri estate stakona ado permanent no ndo cio ndimwega tondu ukoraga riri turi mundu wanjirie githura gia 45 kuria mukira ware riri andu acio ri ungia the demographics ni uhoro wigi population na baba itu sami mwatha thomeire uguo it's a medical demographer oya demographics icio beke mathabu magatagate ka miaka 20 ri andu aria mokite kuma na gicagi moka githura 45 ri ni ukuria is a good number of them material ku yes ni mathamire mundu ni athia gwa progress ete maisha-ini mathi up market amwe memble ni makire kwao yes andu kairia ka mundu athiururukaga githurai 45 ukoya a tangent goka 44 ugacoka ukambata haria Roysabu ugathiga thara-ini yes thara-ini gucemanagia andu akuma 45 na mwiki aria ma upgrade magacemania thara-ini ugathia either sports view kana clay city kana thome bado thome garden estate bado ugacoka riu giakora we how they will go house sports view ri ni urabanga mathabu maku make maku abata maku igikara riu gwaku ni kuri ikiro yes kuri andu mama riu ukona mundu akagemi agathie gukaiwe mountain view yes kiko ni ragorie kindu na kuo thiru-ini yaka that's a progression kana ni amba batathie gikuyu na ikara gwake mugikuyu aruta wira githemba kiu yes and that is life kio ugathi wambateire no estate nacio ni kindu gitwa common denominator usi kwa estate icio ukoraga we ni cia gikiro cia nginya kindu gitagwo mawatho na mitaratara yes ni kuri estate cie mawatho wambe ni ukoraga hena riri mukabi kana mundu wa ruguru ruria urarangira andu hena baria yes wana kinya kundu ta kuu ri ukamenya guku ri kuri watho na mitaratara ndio no kingira kuu ni wandikaga ni uihuragia ibuku yes kaihuri ibuku ngero pika zaini hapa umesema naenda kwa nani? Naenda kwa Kitoero ni namba 8 There are numbers, it's a structure. And they had to go, no motorbikes beyond this point. No motorbikes at the tuk-tuks. Beyond this point. No nadwa mariri. Aruga mahau geti ni akavuga, Maria! Andu makauma magamutunga ki mome ti atonya ku thiini no gikiro no ni estate citwabagia nacio ri ni ugocimenya tondu estate cia gikiro kia iguru ri ni ukoraga itikona bundi wa iratu nema yes ni ukwaga no umire naja ni uguthia thianga yes guku tukona twanjagiria ri ni ukona na mabundi mere matatu ma iratu yes maikarite handu hau oh yes na ko ri ni ukora githeri gia tukombe githeri kiho tu uthimagirwo gikombe ugacucirwo na mboco akora ha ni githeri ha ni minji ha ni kia njahi ha ni kia njugu no ni mboco theri yes nugu kuringana na uria urathi wambate urabatite yes kwi estate thio ugakora riri na ici ri muno ni iria riu haha wanjitie biu ugakora estate io ina githei kisiagi kana ikambo no kwa ina githei guku ground floor kia dithuru we thimu-ini mundu akagutheithia giakio amba kumirenga tareke ni tukwaria agoria ati niki akagwita we muturiro wa ndogo kwago riu umite na nja kia dithu Usi tumeishi maisha ina yote sisi no gutire githii ndigweciria Kasarani ni kuri githii no kuwage no ungienda guthia ri ni guthi mwiki zima ni kuri githii no iko uko iko yes ndari uhoro wa githii kia riri ritiru ukarehe ugathirwo ti githii commercial ati mundu arethira akendia
Nege thiki ariri. Nehe mikebe yaku iri uthi. Uthirwo. Yes. Ni waneanirwo gakonia kuma na rugongo. Yes. Wakoya stage ri. Yes. Ugathi ugerete githii. Gagikinya nyumba ni mutu. Kaora to ni kwa tu center yakwa muno ri. Ko githii ni nyingi. Yes. Ona kiroga brown ni ari na githii hari akona. Yes. Kinya gia gukonyora. Yes. You see, that is the thing. Ni ukora ri ku estate people walk dogs. Yes. Wakora mundu anyitete guyo mathi na maguru. Yes. Kwena walk path. Yes. Uti kitu kile yake tu hau kando. Nendo manyitete gucia tu German Shepherd, tu Chihuahua. Na gitibia. Yes. Guku poja ngiruria tukoragwo ri. Ungithi na guite umenyitete oguo ri. Andu ngimenya cia kumitambura cia uma. Ni ucemana na ngui nacio cie very bitter. Iria cietagwo stray dogs. Citarakenio ni ucili wa gaka gaku. Yes. Nĩ kwĩcĩri cie volunteer dogs. Ngui cia kwĩrutĩra mwahinga nduka cikarara hau cirangĩre. Arĩ cio arevi othe. Ũguo nĩguo mũndũ athiaga. We kwa nĩ wathia handũ ũrĩa ũraikaraga rĩ, wathiaga kũraihu nduka yarĩ hau thĩ waku, hau. Face ya andũ ya brot yanyu rĩ, nduka ĩ handũ harĩ. Ĩ hau thĩ. Yes. Ũgathiĩ ũkĩrĩte gĩkĩro ũguo, ũgathiĩ kũndũ kũrĩa gĩtagwo shopping arcade. Yes. Harĩ andũ arĩa othe mendagia indo kũu rĩ, me concentrated in one place. Rĩu ta harĩa ta Jacaranda. Yes. Ndio. Nduka ndĩrĩ ground floor. Ndĩrĩ ground floor. Ũkoya nduka icio cia ground floor rĩ, kwĩhitha thirĩ ti raithi. Rĩu kora gate ĩ haha. Gatagati. Next nĩ nduka. Mwena ũyũ nduka na ũyũ ũngĩ nduka. Yes. Gani? Geithe kagĩtoero. Ekwaga. Nĩkĩ wakĩhĩtũka ũkirĩte ũguo? Atarĩ riũa. Ũmũthĩ ũragera yerũ raini-inĩ. Korio. Harĩ atĩa? Kana ũkĩgiritania na Nissan ĩrĩa ĩpakagwo hau. Nĩtwakuona Kĩmani. Harĩ atĩa? Nĩngũka nĩtũkuonana we. Nĩ wĩikarangĩte o we. Ndĩragĩũka itagĩthamĩte we. We nĩ egũkinya handũ nyanjie kũrigwo basi icio thondekaga gũkũ rĩ. Na mbeca cia mũcere ndũngĩona kũrĩha. Igakũnenehia cira we. Njiguaga mwatũmana mũcinga. Tamba ũnengere iria hau. Nĩguo mburoti wĩikara ũgakora irio, njohi, ciothe ci mburoti-inĩ hau thĩ. Irio na njohi. Arauga, macha. Tambatirie kibao mzinga. Arenga. Ajatha mũndũ ũrabata hau ndĩmũne. Athira wa last week ndũrĩkĩtie we. No kumenya atĩrĩ. No kumenya the way is ahead. Tunapanda tukisonga polepole. Yes. Ela ngenda na vote biri. Nimekayo. Wagweta ile dadi.